Ikundi 19 cia aikari a Kĩrĩmũkũyũ Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri nĩgunĩkĩte na njui cia ngũkũ nĩguo kũhota kwĩyũkĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ. Mũbango ũyũ ũkĩbangĩrwo kũhũthĩra ciringi mirioni 1.2. Arĩmi arĩa magunĩkĩte nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga nĩrĩkũmaguna na njĩra nene. Tania nĩ ngũhota gwĩteithia na kũgũra gacukari na kũgũra ndawa rĩngĩ nyuaga ona kũgũra kamũtu. Nĩkĩo ndĩrakena mũthenya wa ũmũthĩ tondũ MC witũ nĩ tũikarĩte nake na nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩte. Rĩu njui ici twacirera thĩinĩ wa kahinda kanini ikwanjĩrĩria kuongerereka na o mũndũ wa gĩkundi gitũ nĩ agũteithĩka. Mwena-inĩ wao andũ ethĩ makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ĩkũmahotithia kwĩyũkĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ, gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ aruna ao kwĩyũmba ikundi nĩguo onao magunĩke. Na gaka nĩ kaũndũ kega mũno nĩ tondũ rĩrĩa twarĩma ngũkũ ici ũguo rĩ nĩ tũkũhota gũcirĩithia cihote gũtũ-support rĩrĩa twendia matumbĩ ona rĩrĩa twendia nginya twahota kũrĩma tũka-produce tũcui tũingĩ nĩ tũrĩhotaga kũgĩa mbeca iria cirĩtũmaga tũkahota nginya gwĩthomithia. MCA wa gĩcigo gĩkĩ Mũrĩithi Ndagĩta augĩte andũ aya nĩ mekũgunĩka kuona ũrĩithia wa ngũkũ ici no ũkũre na maũtue biacara. Tugĩte tũtirenda kũhe andũ aitũ thamaki no tũrenda kũmahe ndwano. Ũrĩa twĩkĩte ũmũthĩ nĩ budget twarokĩtire under the ward specific na tũkĩarokĩti mbeca nĩgetha tũnyitithanie ikundi 19 cia yuthi, cia timia, andũ arĩa mena mawathe nginya athuri, tuone nĩ twamahe support mambĩrĩrie. Oho MC ũyũ akiuga atĩ na muoroto wa kũnyitĩrĩra ũrĩmi ũyũ wa ngũkũ nginya matukũ ma rũciũ kũgerera gwakwo gwa kĩganda gĩa gũthĩa irio cia ngũkũ. Nĩ tũramanyitithania hamwe tu form kĩndũ gĩtagwo community based organization na tayari nĩ njigĩte mbeca cia gũthondeka production unit kana kĩganda gĩa gũthondeka irio ici cia ngũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Kĩrĩmũkũyũ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.